kaene wa magegania otugioyo kaene wa magegania mwathani ni ajereire irathimo nyingi ndihokaga kiugo giake muoyo wakwa wothe mwathani ni ajereire irathimo nyingi ndihokaga kiugo giake muoyo wakwa wothe otugioyo kaene wa magegania otugioyo kaene wa magegania otugioyo kaene wa magegania otugioyo kaene wa magegania mwathani ni ajereire irathimo nyingi ndihokaga kiugo giake muoyo wakwa wothe otugioyo kaene wa magegania otugioyo kaene wa magegania otugioyo kaene wa magegania otugioyo kaene wa magegania no otugi watokinya neto gakenaga tokegocaga turumbe miaka ngirigiri na otugi watokinya neto gakenaga tokegocaga turumbe miaka ngirigiri akinita nitaitika akinita nitaitika akinita nitaitika nitafanya kazi ya Bwana nitafanya kazi ya Bwana nitafanya kazi ya Bwana akinita nitaitika akinita nitaitika akinita nitaitika nitafanya kazi ya Bwana mwathani arogocwo. Praise God. Nä ndamunyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ na nĩ ngwĩhoka nĩ tũkũrathimwo hamwe. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie mwena ũrĩa na ũmotho ũmwĩre nĩ anyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Amen, amen. Tũkwanjĩrĩria service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo number 32. Number 32. Jesu nĩngenaga nĩwe ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene ndekĩrĩgĩrĩra kĩrĩa itarĩ mbere gĩathũmbĩra ũtigĩire ĩrĩa tabuga
Totogoria dige rutera Jehova Ngai wakwa ihaki ria jino itari kindu onake de ruteire mwathani nitwagucokeria ngatho na twakwambararia rucino ruru ni wega ni tondu ihinda riri ringi watuhe nigetha tuke nyumba yaku nitugukuria Ngai Baba utuika wa guturathima turi hamwe ithuothe na thiini ni wa ritwa ria Jesu twahana twacokia ngatho. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Tuwe tayari kuinera Jehova. Praise the Lord. Hallelujah. Tugiokire tuinera Jehova na kwena undu. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Piga makofi. Mwathani no mumenye wega tari gaja ona wona thena tiga kuoya wĩhokaine gwake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya menya wega nĩwĩtĩkĩrĩtwo menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaria atĩa na rwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na ikeno na mbegũ cia gũkũ thĩ
Osai mwadani wade Erunamo Adena magiete godira Twambate na mwele wade Egiri na giri siawana kia Sikare ile tebe siaunene Siete na ile tumebara ine Twambate na mwele wade Osai kalitogo Osai mwadani wade Erunamo Adena magiete godira Twambate na mwele wade Ero moderu neara tuera Toi werane okireria Wagani witotanire Nawe dona okireria Ega gozai Osai garito gosai Osai wagani wade Namo Adena magiete godira Twambate na mwele wade Eto ikarage na goro moderu Tore weraine wa mwagani Kore bena kana ekeno Etware akaino egos Sawe gozai Osai garito gosai Osai mwadani wade Namo Adena magiete godira Twambate na mwele wade Ewatia imata wa manyu Odo odumane goka Dumanene kudugwade Mata Wani magwatio Watia imata wamanyu Ure na wendo munene Wadanie hakuegoka Mata wani magwatio Adogiri nyinge mono Naikaide makomete Idwe na idwe tweokete Ate no ego shoka Watia imata wamanyu Ure na wendo munene Wadanie hakuegoka Mata wani magwatio Sekona zite kionesio Siagoto yedoshito Twadekano toranimo Twaga kogya nakata Watia imata wamanyu Ore na wendo munene Wadanie hakuegoka Mata wani magwatio Yesu osiakene Nato tika etinyo Ona mogwati magyoka Aga tulengereria Watia imata wamanyu Ore na wendo munene Wadanie hakuegoka Mata wani magwatio Praise the Lord. Tupigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Hiyo sio nisha kuinera Ngai. Leo turenda turuga rugea nini tuingire worship. Bwana asifiwe. Tuwe tayari. Tuwe tayari. Hallelujah. Praise the Lord. Tupigie Yesu makofi. Igoro kwa baba gotire na thena ano nginya tuthie kwa Igoro kwa baba gotire na thina no nginya thie kwa igoro kwa baba gotire na thena ano nginya tuthie kwa Igoro kwa baba gotire na thena ano nginya tuthie kwa no nginya tuthie kwa no nginya thie kwa no nginya kathie kwa kwa no nginya tuthie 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 kwa no nginya kathie kwa no nginya tuthie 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 kwa no nginya kathie kwa no nginya tuthie kwa no nginya tuthie kwa igoro kwa baba agotire na thena no nginya tuthie kwa Igoro kwa baba gotire na thina no nginya tuthie kwa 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 no nginya
tothiekwo Nokinya tothiekwo Nokinya tothiekwo igoroto kaina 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 igoroto gote mokoro gote mokoro Gote mokoro roko utogashemania Gote mokoro gote mokoro Utogashemania hallelujah no hallelujah No hallelujah Utogashemania no hallelujah no hallelujah no hallelujah Utogashemania tokarogaga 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 Utogashemania tokarogaga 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 togakenaga togakenaga togasemania togakenaga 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 Utogashemania togakenaga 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 no hallelujah no hallelujah Hallelujah Utogashemania no hallelujah no hallelujah no hallelujah togasego kinyokia okaona Kerekeire o masuine nanejoe negakinya kahuroke na mwadani newega Iwegaga Ibotongo Oriana ke Jesu one mugate no waku Monyotoke yani Ikahota Kananya enya mojoru no merimo Itige Hota Kuhota shonagakia Kanamwake nekugo iri wake newega Iwegaga Ibotongo Oriana ke Jesu ni mugate Roho waku Monyotoke ikahota Kananya Ikoria itage yerekam gadijega a Jesu Kristo ikahoto yutenderu kana irema rugendo inene wega Iwegaga Ibotongo yana ke Jesu ni mugate oaku monyoto kiani ikahota kana yote ni wega Iwegaga Ibotongo Doriana ke Jesu ni mugate Roho waku tokia ikaota kana yote ni wega Iwegaga Ibotongo Doriana ke Jesu ni mugate roho waku monyoto yani Nikahota kana yote Tushangilie Bwana kwa makofi. Anastahili sifa zetu. Siku ya leo. Turenda kumwira ndagatuhetũke rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na hata tunapokaribia kwenye kiti cha enzi, kahoya etĩkĩre gũtũrora na atũiguĩre tha, agĩcera kũrĩ arĩa angĩ, akĩhonokania kũrĩa kũngĩ, akĩhonania matũũra marĩa mangĩ, ndagatũhetũke. Hallelujah.
icerera rĩake wĩra ndagakũiguĩre tha mwene wa tha nyingĩ na mwendo mũingĩ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ mwĩre agũkuhĩrĩrie ndagakũtige mwĩre ndagakũriganĩrwo mwĩre ndagagũtige agĩcera kũrĩa kũngĩ akĩhonananie kũrĩa kũngĩ akĩrathima arĩa angĩ mwĩre ndagakũhetũke oya ihoya mbere yake mũthaithe aigue tha we nĩ mũingĩ wa tha ndangĩriganĩrwo ndangĩgũtiganĩria mwĩre ndagagũtige mwĩre ndagariganĩrwo ndagakũhetũke twĩ mbere yaku Ngai ndũgatũhetũke Baba no tũrore na ritho rĩa tha Baba twĩ mbere-inĩ yaku Baba twĩiguĩre tha twĩiguĩre tha Baba twĩiguĩre tha Baba atũhetũke tũgĩkũhoya Baba twĩre tha tũtirĩ na honge tũtirĩ na hinya honge tũtingĩhoka ũgĩkonya witũ tũtingĩhoka kĩrĩa gĩothe tũtirĩ nakĩo Baba hoya tũrore na ritho rĩa tha Baba magũrũ-inĩ maku tũtirĩ na hinya waku tũtirĩ na hinya witũ Baba tũtirĩ na hinya wa gũthiĩ tũrenda kuma haha ũtatũrathimĩte ũtatwaranĩte nao tũtingĩhota Baba twĩiguĩra tha Mwana twĩiguĩra tha gũtwarana na ithuĩ twĩiguĩra tha ndũgatũhetũke Baba Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa nĩ twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai Ithe witũ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩgetha tũgũthathaie tũgũkumie tũkũgoce tũkiugaga gũthera nĩwe Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ithe wa matu-inĩ we ũtũhete muoyo we ũtũhete mũthenya ũyũ mwathani tũgakena na tũgacanjamũka nĩ tondũ waguo ũrogocwo ũrokumio ũrogathwo mũno Ngai wa igũrũ we ũtũtũrĩtie na ũgatũtua matigari mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagatha rĩtwa rĩaku nĩ twarĩkumia nĩ twarĩgoca tũranyitanĩra na athuri arĩa 24 matũraga maugaga wĩ mũtheru na ithuĩ mwathani tũrauga wĩ mũtheru
uri mutheru mwathani amukira ngatho citu rucini rwa muthenya wa umuthi ithe witu kuma ngoro-ini citu thiini ni tukenete muno ni turakugoca ni turagutia ni wega mwathani ni tondu wa wetha njega utuhete ni wega mwathani ni wega no twage ciugo cia kuigana no turauga ni wagirire Ngai gutiri ungi uhana tawe ithe witu wa matu-ini ni twathengerera giti-ini giaku kia unene rucini ruru na nĩ tukihoyaga kurekerwo mehia na mahitia na mawaganu maitu mothe mwathani turekere ni tondu ni tukwihitie Ngai ithe witu tungiuga tutiehitie no kwihenia turehenia mwathani na horo wa ma nduri thiini witu Ngai wa muoyo nikio turathengerera giti-ini giaku kia unene mwathani tukihoyaga muhera Jehova Ngai wa iguru tukihoyaga kurekerwo niwe mwathani ni tukuhiteirie na kwaria ona gwika ona gwiciria mamwe tugeka tukimenyaga mwathani na mangi tugeka ona tutekumenya mwathani ithe wa mwathani witu Jesu Kristo twahoya uturekere mehia na mahitia maitu mwathani turakuhoya atiriri Jehova Ngai wa iguru thakame iria yaitikire mutharabaini ya muruguo Jesu Kristo nio twaguthaitha itutherie hwa rucini rwa muthenya wa umuthi nio twahoya ituthambie mahinda maya mwathani na nigetha twitikirike mbere yaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutea muno Ngai witu ni tondu wa gwitikira guturekera ni twagutea muno Ngai witu kuona ni uraheanire muruguo Jesu Kristo na nigetha uria wothe ukamwitikia ndakore no akagia na muoyo wa tene na tene mwathani twahoya utuhe grace ya kumwitikia twahoya mwathani utume tugwitikie Ngai twitikie thakame yo yaitikire mutharabaini na nigetha yitikire gututhambia na nigetha tutaranirio namwe a ng'ondu ciaku mwathani rucini rwa muthenya wa umuthi twahoya biba yaku rucini rwa muthenya wa umuthi twahoya muraika waku mwathani atwaririe twahoya thakame ya murugo Jesu Kristo ikinyire mundu wothe Ngai ikinyire muthuri wi guku ikinyire mutumia wi guku mwathani ikinyire ona mwana wi guku ona muyuthi wi guku akinyiro ni thakame yo na nigetha mwathani ithe witu wa matu-ini ututhondeke na ututhambie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahingura ngoro citu na kuriwa mwathani tukienda kwaririo niwe twahingura ngoro citu mwathani na kuriwe na nigetha ututhondeke Ngai thiini wa ritwa ria Jesu gutire Ngai ungi tawe rucini rwa muthenya wa umuthi miturire itu ni twakunengerana nigetha ututungatire miturire itu mwathani twakunengerana nigetha ututhondeke na nigetha tuikare o uria ungienda mwathani twahoya guikara thiini wa mubango waku Ngai twahoya mwathani ithe witu tuture tugukenagia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na riu mwathani turaregana na mibango iria yothe yambagwo ni shaitani iria bangagira nyumba yaku na kanitha waku iria bangagira andu aku mwathani nio turokirira turi ngwataniro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani twerekereria moko-ini maku ithe witu gutiri ungi uhana tawe mwathani ni tondu ni wagirire thiini wa miturire itu turaumbura atiriri rucini rwa muthenya wa umuthi ati kuma nini-ini witu nginya haria tukinyite mahinda maya mwathani tutionete undu ungi Ngai tutionete ugitutiganiria no utumenyereire no ugaturithia nikio mwathani turagucokeria ngatho na tugatia ritwa riaku gutiri ungi uhana tawe mwathani ni wega ni tondu wa service ya muthenya wa umuthi twameneana moko-ini maku mwathani ithe witu tugina witikio ati ni ugututungatira tungite tweterere nigetha tweterere kumana kuriwe twahingura ngoro citu mwathani na kuriwe na nigetha uciaririe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni turaririkana bururi witu mwathani rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai witu ni turamenya bururi witu mwathani uyu watuheire wina mubango mwega iguru ritu mwathani ni turarugama mbere yaku Jehova Ngai tukikuhoya utuhonerie bururi witu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuri na mwaitu moritwo ni hinya mwathani ni kuremwo ni muturire uria uikarite bururi uyu witu Ngai ni kugite na maundu maingi thiini wa bururi uyu witu mwathani ona mari magigi maundu maingi ona matingienda kuiguika thiini wa matu maitu mwathani ithe witu ithue tutire na hinya no ithe witu kiugo giaku gitwiraga atiriri tungikarugama mwanya-ini tuguthaithe ni tondu wa bururi witu Jehova Ngai we no gatuhoneria bururi uyu rucini rwa muthenya wa umuthi twarugama haha na nigetha mwathani tuguthaithe tugikuhoya utuhonerie bururi witu
ririkana bururi witu no tongoria uria wikuo Ngai ithe witu ni tukwenda guikara tugukenagia ni tukwenda tuhote gugutungata turi bururi uyu tutirire githithi giaku ta bururi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega ni tondu akanitha witu Mwathani ni twaunena moko-ini maku matheru Mwathani ni wega ni tondu utongoria wa kanitha witu ni wega ni tondu wa mutungatiri ni wega ni tondu wa athuri a kanitha ona ni wega ni tondu wa deacons ona members Mwathani twahoya ithuothe Mwathani uturathime itikira Mwathani tutwarane hamwe tugigutungataga hamwe ni tondu wa ngumo na ugoci wa ritwa riaku twambararia micii itu na kuri o Mwathani tukihoyaga umiririkane itikira Mwathani kurathima ciana citu Mwathani itikira Mwathani kurathima aciari aitu Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega Mwathani ona turaririkana aria mari thukuru mareka kigeranio ona ni wega ni tondu aria marikitie ni wega ni tondu aria mareka kigeranio mahinda maya twamambararia gitei-ini giaku kia unene ithe witu tukihoyaga umatungatire meke wega Mwathani na umatirire githithi giaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu wi Ngai ni ukumaririkana na njira nene Mwathani uri mutheru we mwagiriru mahinda maya Mwathani twetiganiria moko-ini maku tukiririkanaga maundu maria matigarite Mwathani ithe witu ni turaririkana muhunjia uria wi mbere itu Mwathani ithe witu twahoya umuhuthire ta kindu giaku kia wira reke utukinyerie kiugo giaku kuringana na uria ukwenda reke Mwathani atuike coro waku na nigetha ithe witu amatu-ini wike na ithuĩ uria ukwenda twaririe tutungatire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakugatha muno ni twagukumia ni wega ni tondu wa maundu mothe twamaiga moko-ini maku ni wega ni tondu akiambiriria Mwathani ona gitagati ona kirikiriro Mwathani no ikwagirira ni tondu wa ngumo na ugoci wa ritwa riaku ni twagutia ni twagukumia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ni twacokia ngatho ithe witu uri iguru ota uria twagira ramatuyani na ndwatware magerio-ini no kuonoke utonokagia ũru-ini ni undu thamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Sema kifoni bora dada eti rafiki amekutenga una madeni mengi yamekusonga shida na dhiki zimekuandama ni kujiua we hebu subiri nikushauri jaribu Yesu sema umeni dawa yao ya kutuliza mawazo yao
pesa si dawa. Dawa pekee ni Bwana Yesu. Jaribu Yesu. Mwamini Yesu. Ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Jaribu Yesu. Mwamini Yesu. Ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Vijana wengi wamemuasi Yesu, Kwamba wokovu wasubaisha. wamedanganywa wakachanganyikiwa. Wao wadai wataboeka. Jaribu Yesu Yesu Mwokozi afurahisha. Jaribu Yesu. Mwamini Yesu. Ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Jaribu Yesu. Mwamini Yesu. Ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Cheza. Hallelujah. jaribu Yesu, Mwamini Yesu. Ana uwezo. Yesu ni dawa To appreciate praise and worship. Thank you. No ihinda rĩrĩ narĩo tũgĩe na ũndũ wa kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Timothy. Presentation tuweke presentation yetu wa Bulaya tuweke tumao ya teens. ya leo ita leo anataka kama vile haya watoto wakuje wote watoto wote. Wewe unaitwaje? Ivan Tashlin. Ivan Tashlin. Praise God. Praise God again. My name is Ivan Tashlin and I have a song. Thank you, Lord, for your another day. Beautiful, beautiful, beautiful day. Thank you, Lord, for your another day. Shining, shining, shining day. Thank you. Tumpigie makofi. Watoto tuharakishe. Unaitwaje? Tiba. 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 Yes. Kuna kitu ya kusema? Salimiana. Hello. Your name? My name is Tiba. Tumpigie makofi. Haya, tuharakishe watoto. Praise God. Praise God again. My name is Lynette Wanjiko Njoru and I have a memory verse. Proverbs 10 chapter 29. It says, the Lord protects honest people but destroys those who do wrong. Haya, tumpigie makofi. So, tunataka kuomba na watoto. Tunataka kuomba na watoto wote kuja.
Tunataka tuombe na watoto wote. Haya. Tell us your name. Liam. Haya. Ian. Okay. Haya. Tunataka kuomba na watoto and then tukimaliza watachukuliwa na walimu. Tunajua kuna nyesha but they will know how to handle it. Tusimame so that we can recite the Apostles' Creed. Tubule ora tweteketie. Nĩnjetĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, kiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ketũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, nĩtwagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ũtugi waku Mwathani nĩ wa nginya tene na tene, na nĩ ũtũtugĩte na ciana ici Mwathani irĩ mbere itũ. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yao Mwathani, nĩ ũmekĩte maũndũ mega, nĩ ũmamenyereire na ũkamahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ona arĩa Mwathani mangĩkorwo makĩgerera tũmathĩna-inĩ matiganĩte, no tũgũgũthaitha atĩ ũthiĩ na mbere na kũmonekanĩra. Rathima aciari ao Mwathani, rathima arutani arĩa mamathomithagia Mwathani, ona arĩa Ngai witũ mamamenyagĩrĩra kũu mĩciĩ-inĩ, othe tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku. Magĩthiĩ na mbere ona program cia mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ tuĩka wa kũmaririkana, ona ũtuĩke wa kũmeka maũndũ mega. Twamaneana na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya, ona ningĩ twetĩkia. Amen. So tukimaliza sasa wote wataenda church school, lakini tunataka teens sasa. Teens, if you are 17 huko chini, haya kuna wale wako na presentation na naona kuna teens wanaenda. Teens wakuje. Teens wakuje. Na walimu wao, teens wakuje. Wako wapi? Haya, teens wakuje, kujeni. Tafadhali, tuharakishe kidogo. Na naona kama kuna teens wanaenda, kama ni wa haya, kama umekaa pamoja, kama umekaa na teen, mwambie akuje. If your neighbor is a teen, if your neighbor is not 18, haya, wakuje. Hata wale wako nje, teens. Nani wako na presentation? Nani wako na presentation? Haya, nani wako na presentation? Okay. Sasa mtaface kule mfanye presentation, alafu tutasema hiyo ingine. Mutakuwa tu, but next time I'm sure you will be ready, all of you. Haya. Praise God. Praise God again. Hapa mbele yenu ni Mokoyo teens. Wako na presentation. And teens class inakuanga hapo kwa classes, second floor, side ya left. Tuanze kuimba. Wimbo inaitwa Courage Brothers. So kama unajua naweza saidia.
Courage, brothers, do not stumble. Though your path be darkest night, there's a star to guide the humble. Trust in God and do the right. Let the road be rough and dreary, and its end far out of sight. Foot is brave, be strong and weary. Trust in God and do the right. Perish policy and cunning, perish all that fears light. Whether losing, whether winning, trust in God and do the right. Some will hate you, some will love you, some will flatter, some will slight. Heed them not and look above you. Trust in God and do the right. Simple rules and fastest guiding, inward peace and inward might. Start upon a path unbinding. Trust in God and do the right. Courage, brothers, do not stumble. Though your path be darkest night, there is a star to guide the humble. Trust in God and do the right. Tuwapigie makofi. I think tukaribie sasa hapa. We want to pray. Tunataka kuomba and then simaliza. We want to pray with our teens, and what we have been saying, we have a teens service. That's what we are working towards. So ukiona mtoto wako nje, nobody should be outside the church. Okay? It is either you are at home, ama uko wapi, ama uko huko. So they have been with us, na tunafurahia Mungu, and we have Jeddah is well represented here. Sawa? Na msimamia hapo These are our teens. They have their service na wako na walimu. So tukimaliza hii tuelekee wapi? Huko. You have been directed well. Second floor there is a class there. So tusimame wazazi so that we can pray with our teens. Haya. Tuombe. Mwathani Ngai the mwene hinya wothe nitwagucokeria ngatho, twakwambararia, twagutia ni tondu wa utugi waku. Thank you all again ni tondu wa ona ciana ici rugamite mbere itu Mwathani. Ngai witu nituguguthaitha ona miturire yao uthie na mbere na kumatongoria na kumareithia na kumonekanira we mutugi na we mwega na gutire Ngai ungi Mwathani tungihokera miturire ya ciana ici o tiga we magithie na mbere na miturire yao ona Mwathani magicemania na maundu maria mothe megucemania nao magikura twahoyo matongorie twahoyo mareithie no monekanagire ona arutani ao magithie na mbere na kumathomithia Mwathani twaguthaitha ati Ngai witu ukoragwo ri hamwe nao thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ninge twetikia amen. Sasa tutatumia hii mlango twende Mary Kamau, maybe you can see them off. Haya, kwani hao wanarudi juu? Haya watachukua vitu zao alafu tupatane kwa class. Thank you. Tohorera oda Timothy here. Ihinda rĩrĩ nĩtũkũgĩa na presentation tukianjĩrĩrio nĩ men. Nĩ mũthenya wa men, koguo arũme othe mũke haha nĩgetha mũine rwĩmbo. Men. Akinita nitaitika, akinita nitaitika, akinita nitaitika. Nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Ogeme
menyana na Jesu munyitane moko nake wona utheri mwega ma ũngĩmenya Jesu wamũmenya mũkwendana nake kũna ũkĩona mũthenya mwerũ wamũmenya Jesu ki ũkĩona gĩkeno gĩake kĩrathimo gĩake nakĩo wone kĩranĩro gĩake wamenya Jesu ki wamũmenya ũkwendana nake kũna ũkĩona mũthenya mwerũ wamũmenya Jesu ki ũkĩone tha ciake nyingĩ ũhoreri mĩaka yothe agĩkũndũ gatigĩra wamenya Jesu ki wamũmenya ũkĩendana nake kũna ũkĩona mũthenya mwerũ wamenya Jesu ki ũkĩmenya njĩra ciake nĩcio njega cia kwĩhokwo ũheane thumo yake wamenya Jesu ki wamũmenya ũkwendana nake kũna ũkĩona mũthenya mwerũ wamũmenya Jesu ki. God praise your man. Thank you. Atumia, all ladies. Ladies. Onayo metwa ukioya ruta wĩra waku na kĩo mũcarari ũkona igũrũ twĩka cumbĩ ona ũtheri kũu nĩũciona itũũra-inĩ kũrĩa nyinyi ona rĩakũrũ kũrĩ ciothe ona rĩagima mĩtwe ĩrĩa wanahĩta reke twĩke ta ya Jefitha ona kana terĩa yana nĩũkarĩ wogoro watoria twĩka cumbĩ ona ũtheri kũu mũciĩ ona itũũra-inĩ kũrĩ nyinyi ona rĩakũrũ kũrĩ ciothe ona rĩagima anatũire nyũmba ya Ngai ahoyagĩra rũrĩrĩ rwao kũrĩ ũtukũ ona mũthenya oyagĩra bũrũri waku twĩka cumbĩ ona ũtheri kũu mũciĩ ona itũũra-inĩ kũrĩa nyinyi ona rĩakũrũ kũrĩ ciothe ona rĩagima
Tiare mubiashara Nyale na ngoro ya utugi Yatugi yatumwo Ngai Turana ngoro ya utugi Tekasube ona utheri Kuumose ona ituraine Kuria nyinyi ona ria kuru Kurisyote ona ria gima Thoma wega ibuku ria Ngai Uigwe horo wa ndoro kasi Na monene konene rio Nyangoro ya na utugi Tekasube ona utheri Kuumose ona ituraine Kuria nyinyi ona ria kuru Kurisyote ona ria gima Mahuriro rohero wega. Amen. Jonah. Wathani rogocio. Bwana asifiwe sana. Ucio ni Jona. Na ndari no ndungi tiga kuina ibuku ria Himu agathiririo Ngai. Wathani rogocio. Na ni muhonoku. Ni mahinda ma ira itarenda kuongerera tondu kurigana program githe tiguo. Na ni ndimwendete. Na guku ndi mucie nie ndire muge. Nikio itanatinda ngenda maundu macio. Ya. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciaigĩire nĩũndũ wa ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra All
Choir, please. Thank you. Ihinda rĩrĩ reka tũigue tũkĩanĩrwo maũndũ marĩa twĩnamo na kũnyita andũ ageni nĩ our session card Elder Mugambi. Thank you. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Ni gweka mweke gaka handũ ha session ndĩmũkaribishe inyuothe. Karibuni nyote.
tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere. Ũngĩkorwo hihi wĩ mũgeni nĩ rĩa mbere gũthoma na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame. Labda wewe ni mgeni, ni siku ya kwanza kushiriki hili kanisa, naomba usimame. Muthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkundi gĩa PCMF nĩkĩo kĩratũtongoria. Let's appreciate the PCMF. Nĩ harĩ mũgeni harĩa. Kindly say your name and where you're coming from briefly. Ngumugeithia muriega. Turiega. Mwathani agocwo. Amen. Amaritwo njĩtagwo Mwania Elvis, nyumĩte ha Mũgũtha. Nĩ hĩndĩ tũrathamire haha na nĩ rita rĩa mbere gũka gũkũ kanitha na ndĩrĩ ũkaga kaingĩ. Asante. Thank you. Thank you Elvis Mwania, karibu. Na no tũkũhoe na gĩtĩo ũtigithia after the service nĩgetha tũkĩonane na harvest we pick the details. PCMF nĩ makoretwo mekuo kuma mũthenya wa Sunday nĩ kiumia kĩao na ũmũthĩ nĩguo mara climax, na tũkoretwo tũgĩtongorio nĩ theme Serving God's Purpose with a Cost ĩrĩa ĩrarutwo kuma 2 Samuel chapter 24 verse 24b. I will not sacrifice to the Lord my God burnt offerings that cost me nothing. Na PCMF nĩ makoretwo mena activities na thimu ĩyo no ĩgũtongoria nginya next year rĩrĩa tũgakĩheo ĩngĩ. District ya Canaan nĩo magakorwo me wĩra next week, koguo mathiĩ na mbere kwĩharĩria. Kuma gĩkundi gĩa Christian Education nĩ maramenyithia aciari atĩ nĩ tũgũkorwo na teens, nĩ kũrĩ mabuku mathomagwo nĩ teens, koguo nĩ gũkorwo na teens workshop for book 3 na book 1, na date iria iheanĩtwo nĩ 24th, 25th na 26th of November nĩguo magakorwo magĩthoma mabuku macio. 26th of November nĩ gũgakorwo na seminar kũrĩ teens othe, koguo teens othe to nginya nĩ arĩa atĩ marathoma onacio matarathoma, seminar nĩwe harĩrĩirio nĩ ũndũ wao. Kuma gĩkundi kĩa Brigade nĩ marĩ na badge work mũthenya wa Friday 14th na nĩ kuma thaa 2:30 nginya thaa 8. Activity ya kerĩ nĩ badge work assessment na nĩ tarĩki 17 na ciana ikareport thaa 1 cia rũcinĩ. Non-commissioned officer training na nĩ mũthenya wa Tuesday 18th nginya Wednesday 19th November kuma thaa 2 nginya thaa 10. Badge award and commissioning igekwo 30th of November thĩinĩ wa service ya mbere. District fellowship ciekuo mũthenya wa Wednesday 12th na nĩ njũĩ mtandao-inĩ cia district citũ nĩ tũkũmenyithio mathaa na venue. Ũhoro wĩgiĩ ithurano cia kanitha no ũrathiĩ na mbere, rĩu tũtigĩtie ũhoro wa seminar, na seminar ya mbere ĩgakorwo ya deacons nĩ 22nd of November. Seminar ya kerĩ ĩgakorwo ya group representative na group leader nĩ 29 of November. Commissioning ya atongoria othe arĩa macagũrĩtwo mwaka ũyũ ũngĩ tũkũrora nĩ 30th of November. Nĩ tũkũririkania ũhoro wa Youth Church Hall kana kanitha witũ wa youth. Nĩ tũĩ nĩ wĩna upungufu wa public address, matirĩ na media equipment na music instrument, na koguo tũrĩ ta kanitha wa PCM Mũkũyũ nĩ tũranidi tũcokanĩrĩrie resources tũgĩe na mbeca itanyihĩirie 2.5 million, na nĩ njũĩ no tũrathiĩ na mbere kwĩharĩria thĩinĩ wa district citũ. Nĩ njũĩ members nĩ maheanĩte pledges na kũrĩ marutĩte, ciothe nĩ irareceive-wo, na arĩa maratũma nĩ njũĩ maratũmĩra pay bill na message ĩyo ĩkanengerwo thĩinĩ wa district treasurer nake aka forward kũrĩ parish admin. Twagĩrĩirwo twĩke ũguo nĩgetha tũrĩce mbeca icio nĩgetha mogere equipment gũgĩkinyĩrĩra tarĩki 7 mweri wa December, 7th of December. PCM Mũkũyũ no maratũririkania atĩ no marathiĩ na mbere kwandĩkithia members erũ, koguo okorwo wĩ mũmemba na ndũrĩ wa tuĩka recruited as a member of PCM Mũkũyũ Sacco, nĩ marĩ na tent harĩa nja na maigĩte hau nĩgetha ũhote kwĩyandĩkithia, ũhote gũ-save na ũhote kũ-enjoy the services cia Sacco. Kĩama kĩa Mission Board nĩ maramenyithio atĩ nĩ makagĩa mũcemanio mũthenya wa Thursday tarĩki 13 na nĩ thaa 11:30
muthenya ucio ni turi na family yorirwo ni mwendo wao baba wao ni tukumenyithio ni ahurukite ni baba wa Recho Muigai ahurukire muthenya wa 5th November na etagwo David Gikonyo Kimani. Muthenya wa mathiko ni muharirie na ni muthenya wa Thursday na ni kuria hakuhe PCA machine kuria Ruiru East. Koguo tuthi na mbere kuhoera family no tushakae na uriri marashakaya ni gutigwo ni baba wao. Muthenya umuthi ni kuharirio fellowship na ni thaa 10 o kiu giikaro kiao kiu gikuria mbere ya district. Ni turi na family icoketie ngatho na njira ya kadi na kadi ino yandikirwo members a PCA Mukuyu makauga we the family of Wanyoike Kang'au would take this opportunity to thank you PCA Mukuyu congregation for standing with us during the time of demise of our beloved son. Your presence, prayers, moral, financial and spiritual support really touched us and you became a blessing in the whole journey. Ni macoketie ngatho na kiheo kiu kia ciringi 5,000 na ithuĩ nĩ macokeria ngatho no kũririkana gũcokia ngatho. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa PCMF na nĩ njũĩ chairman wa PCMF Mr. Kamura ndangĩaga gũtũhighlightĩra maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩka na acoka ete nĩ marĩ na mwaria ũkwaria ũhoro wa energy conservation. Mr. Kamura, karibu. Tumu appreciate. Thank you our session clerk ndio ndo gutuhe chance ino. Bwana asifiwe. Murega kanitha. Ritwa ni Anthony Kamura na Jesu ni mwathani thiini wa muturire wakwa. Turacokeria Ngai ngatho twi gikundi kia jama ya Rome twi PCMF ni undu wa gutuhotithia gukorwo na maundu maingi twikite nginyanagia na hau kuma mwaka ucio urathirire. So we thank God for everything. Ni ngwenda hi ku highlight ka ndimumenyithie maundu maria tukoretwo twinamo kuma o riria mwaka uyu wa kanitha wanjirie last year. Na undu wa mbere twari naguo ni uhoro wa na ni mukuona haria mbica imwe igithie na mbere maundu maria tukoretwo namo thiini wa mwaka ucio. Wa mbere twari na rite of passage kana irua ria tumwana na twari na tumwana 34 aria mokire na makeruithio na makeheo a lot of mentorship. No muthi ni tura receive acio ngi a mwaka uyu. No muthi tuna makiria ciana 50 iria iroka more than 50 aria maroka muthi na tukacokeria Ngai ngatho ni kuona namba no irathi ikiongererekaga. Koguo twina kuma thaa 8 na tucoke tumatware kuria tukurutira wira ucio. We thank God for that. Kuma hau ni twacokire tukigia na another activity last year. Activity are very successful. It was the first one of its kind. Tutiakoretwo na giteo ya utuko wa nyimbo. Athuri magioka guku mwekorwo na nyimbo na bonfire. Muragituona haria tugiota kamwaki tukiinaga twainire nginya hakuhi thaa 6 tutekunoga na utuko ucio ni twari na arome 148 144 men were outside here worshiping the God through koina. Kuma hau ni twari na Valentine dinner. Ni tukugoyagira Valentine kanitha witu na on last year ni twari ona yo dinner yari very successful na yari na message na mwaria wareirie couples na kimatara na njira nene muno. We otokire you missed a lot. Na tondu Ngai no egututeithia ni tugukorwo nengi next year karibu sana. Ya last year yari very successful. Ni mwakiona uria tuikarite na mwaria witu na aria itu mari na ndeto njega muno. Kuma hau ni twacokire tukigia na mental health talk. Uhoro wa muikarire na mwiciriri witu wa maundu na uhoro uria twariirio muno wari wa alcoholism. Uhoro wa unyui wa njohi, mathara ma kunywa njohi, gikiriko na maundu ta macio. Na ni twari na mwaria mwega muno. Ucio ni mweri wa gatatu na no tuko hina program igiteo mwaka uyu turaheirwo ni Ngai witu. Kuma hau ni twari na hwaini umwe wa kugoca Ngai still na nyimbo afternoon of praise kuria Bethany district na iyo yari mweri wa April. Kuma hau ni twari na prayer breakfast tere ya Women's Guild marari nayo ithu ni twari nayo mweri wa June na yari very successful na twari na 49 men who attended na ni twakire na mwaria witu muramuona hari agituhe uhoro mwega muno wa gutara arome
na kumoni uria magiro ni guikara na njira njega. Kuma hau ni twari na mentorship programs ciana citu na twanjirie nacio ma adagoire kat aria maruire mweri wa November last year. Acio ni twanjirie nao mweri wa kana tukimahe mentorship iyo yari follow up program. Tucoka tukiuma hau mweri wa June ni twari na anake aitwa PCMF na tukimariria na twari na mundu wakimaheire uhoro na kumatara na njira njega muno. Kuma hau ni twari na community service wira wa kwirutira guku community no itu turaikara na twathondekire vale no kuma haria Monrose nginya haha na ni mwe vale yo ndiahitukaga ndungihotire kugara hau na ngari na ona rimwe kuira ona guthii na maguru ni kwari a problem, so we took a step through our session na make provide mbeca cia kuigana cia kugura mahiga na tukiruta wira ucio na hihi nokio the county government iraiguire challenged irokera tuthondekera. You can county government kana ni MP, I'm not very sure, but ni muroni ni irathondekirwo no ko hihi ni makiguire me very challenged wira ucio ni twambite kuruta. Kuma hau ni tuna PSMF commissioning, it is very successful na tuna about 35 men aria magituikire dedicated na magituika commissioned. Ni mokiona igogona riu twari nario guku igogona yari very colorful, we thank God for that. Na kuma hau ni tukoretwo na monthly fellowships o mweri omwe tukorwo na monthly fellowship na so far tuna district ithathatu iria itu hostete na athuri ni mokaga kwa uingi muno tondu indi ciothe tukoragwo na kuma athuri 65 guthie na iguru thiini wa fellowship icio na ni ikoretwo igithie wega na Ngai witu akaturathima. No tukoretwo tugithie hihi gucerera amwe aitu ni twini kuria athuri ringi makorwo na thina wa mwiri makorwo mari arwaru no tuthiaga kumona na tukahoya nao na tugakira Ngai amahonia hari hatigarite na so far ni tuthiete micii 6 tugacerera amwe aitu athuri aria makoretwo matekuigua wega na kuma hau turarikiriria na retreat arume kuma na hau uguo makimenya bururi na turio kuu no tu gocaga Ngai witu na tugakorwo na devotion na nikio twari na mutungatiri witu twari nake muthenya ucio kuria Naivasha na muthenya ucio twari na arume 88 icio ni bathi igiri iria nene cihurite ka twimira thinashara na twacoka gwicira tha ithano cia utuku and it was very very successful. We thank God for that. Riu ni moragituona ku ni mona mbica na uhoro ucio no wathire wega, so we thank God for this. Na tuliona maundu mangi twikirite thiini wa program mwaka uyu mamwe ni megucokerwo with improvement na mangi meru tutari namo last year, so we thank God for everything na tukamuria athi na mbere gugitu guide na tugacokeria session itu ngatho ni undu wa gutu support na njira nene tutiri twamuria matu support ha kana haria magacoka na thutha, so we thank God for them na athuri aituothe ni undu wa gwitikira gwika maundu macio tukoretwo namo. Jokeria tumia itu ngatho muno makiria na mwakiona uria mathakarite Women's Guild, thank you very much ni undu wa gwitikira wear part of your uniform, that is the headgear nigetha munyitane no ithui. Mungu awabariki sana. Umuthi no turagire ni tukwenda gukorwo na mundu gutwariria muno horo konie energy conservation na management. Uhoro ucio ni tukoragwo naguo na ni wega aheane ni ndiri expert wa mwena ucio ni tukumuhe chance iyo atwaririe atwire maria enamo. Engineer Ndegwa no mwe witu ni tumuwe tondu akoragwo engineer wa solar, koguo ni agutuhe maundu maingi. Engineer Ndegwa, karibu sana. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Haritwa ni John Ndegwa, ndi muhonoku, ndi wa kuma district ya Tumaini. Riu nigugoca Ngai na njokeria athuri kanitha na PSMF leadership nigutuhe kanya gaka tuthome undu wigie energy conservation nigetha to understand
na tugukiaria no kuhe and I hope nĩ mũkũnyita ũkaũndũ na tũkorwo tũgĩ practice ũrĩa tũgũkorwo tũnyitĩte nĩguo na ndienda tũkorwo tũrĩ a very interactive session nĩgetha ũndũ ũyũ ũingĩre mahĩndĩ-inĩ na tũnyite. First, like to what is energy conservation management is a topic has been discussed at a global level and even at a national level, and even we need to also understand and internalize it even at our household because it starts from very far. So let's ask ourselves, why do we conserve energy? These are some of the questions we need to ask ourselves. Number two, we also need to understand what are we conserving? So what is a type of energy that we have that we want to conserve? We have renewable energy and non-renewable energy. So renewable energy, this is power being generated from systems that never get depleted. We have solar energy, wind energy, geothermal, and hydro. And most of the power that we have in our country is coming from here. We have solar, even in our church you can embrace already, isn't it? You see it's daylight and we have solar. This is what we are using even now. Can we clap ourselves? Then in places like in Turkana, kwina solar, wind, rohuho. Korea Turkana, wind energy nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka mũno tondũ nĩ kwĩ rũhuho rũingĩ. Geothermal, mũndũ ũthiĩte Naivasha, nĩ mũkuona nĩ mũthiaga nginya mũgatobokia tũmatumbĩ kũu, tũkagenerate thitima na energy kuma he steam ĩrĩa yumaga na kũu thĩ. Hydro, thitima citũ cio, I think the biggest percentage yumĩte ha hydro dams iria twĩ nacio. Rĩu na ni renewable energy, ĩno nĩ ĩrĩa tũrutaga kuma harĩ fossil fuels na ici nĩ ithiraga. Twa generate tũhũthagĩra igathira. Na twĩna ta makara, maguta marĩa tũhũthagĩra ma ngari, wahũthĩra nĩ mathira. Tiguo? Rĩu nĩ twagĩrĩire twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ tũrauga energy conservation? Nĩ effort iria twĩnayo ya kũnyihia kũhũthĩra mahinya marĩa twĩnamo. Na no tũmĩ practice by kũrũmĩrĩra kaingĩ system iria efficient. Nĩtũranyitana? Kana tũgerie kwaga kũhũthĩra icio non-renewable ta makara, maguta, embrace iria renewable. Nĩtũranyitana? Good. Rĩu ningĩ twagĩrĩire twĩyũrie tũgũ practice kĩ kuma he mũciĩ. Why? Give me the next slide. What can we do to be energy efficient? Twagĩrĩire to practice to maũndũ at our home level. For example, we use natural light. Wokĩra rũcinĩ, hingũra curtain ciaku, allow the light in. Twanyitana? Ũgetha ũhorie thitima. Haya. Okorwo nĩ bulb, embrace LED technology. Nĩtũkoretwo tũkĩhũthĩra iria cia tene, iria cirutaga nginya ũrugarĩ. Let's stop it from that. Okorwo nĩ kũndũ kũrĩa tũgeraga na gũtirĩ na traffic nene, tũkahũthĩra nyamũ twĩtaga occupancy sensor. Ũrĩhĩtũkagĩra handũ, thitima ĩgakana, ĩkehoria. Nĩtũonete kanyamũ kau? Nĩtũkonete? Ũkonthire handũ ũkona thitima yakia, especially ta cioro, in toilets. Let's embrace them. Na ũkĩgũra bulb, wathiĩ harĩa ũkoragia nĩ ya wati cigana, especially okorwo nĩ cia nyũmba thĩinĩ, ndũgakĩrie wati 10 watts. Indoor, ndũgakĩrie 10 watts. Then okorwo nĩ bulb wagũra, nĩ wega ũgaselectaga the color you want. Ta rĩu nĩwona
kau twikirite kana twitaga daylight o ni utheri wa guthoma ndugekire utheri to yo bedroom ikira wa warm white nona ule hana kakala warm to nigetha naguo nyunyihagia gina nyamu twitaga lax nituranyitana o ni tawa githo na kio twikira nithaini tugekira daylight katolirikane tumauta tou then ya hale ladies yaitu hanio hanyu tondu inyuĩ nĩ inyuĩ mũgwereirwo nĩ haha when you are cooking yũrikaga gwĩkĩra pan lid nĩũkunĩkagĩra steam yaku nĩgetha irio ihie na steam kĩguo ĩcokerie we lose a lot of heat rĩrĩa tũraruga tũtagũkunĩkĩria irio na tũkaenda kũhũthĩra more energy ya gas so let's practice gũkunĩkĩria thuburia citũ na bana iria twĩ nacio cia mariko maitũ let's match them okorwo nĩ bana nene ũgekĩra thaburia kĩ ti gwĩkĩra kaya kanini nĩtwanyitana na ũgathimathimaga mwa ti kuugaga atĩ nĩ ihenya ihenya mwaki ũkaumagĩra na gũkũ nja no ndũra-achieve kĩ kũruga then arĩa mena macini cia kũhũra nguo ti ũgekĩraga kagoti na mũbuto reke macini ĩyo ĩihũre nguo ũrĩa yagĩrĩire then you make a full load tũmĩtaga full load wash then haha nĩho andũ aitũ amwe matungĩire rwĩmbo bafu kwĩ andũ matungagĩra nyĩmbo kĩ without remembering atĩ thitima nĩ ĩrahũthĩka na instant so let's remember you should the shortest time gwĩthamba ingĩthiĩ mũno nĩ ndagĩka 5 ndamũhinyĩrĩria mũndũ ndahinyĩrĩria mũndũ at least nĩgetha tũnyihie our energy costs na nĩgetha bill ciĩke atĩa inyihanyihe ti twathiĩ tũgatunga nyĩmbo ibungo ikaumĩra tũrarikana kĩ haya then he maũndũ mangĩ ma kũhũra bathi ironing he mũndũ ũkĩrĩire rũcinĩ ũmũthĩ na ahũra nguo bathi o nguo yake tu wika guoko mũndũ ĩkire ũguo na ndakahenanie ithe ndwakĩmona so let's plan okorwo nĩ ũhũri wa bathi tũga allow nguo ciakimĩrĩti tũkahũra o rĩmwe nĩgetha tũnyihanyihie kĩ cost to ndahũra rũcinĩ kamwe na kĩongĩ oke the same thitima no ngegũkinyia to tũrĩ complainaga haya reke twĩcimbe maũndũ mau reke tũrore ningĩ ũhoro wa fridge tondũ haha nĩho ngwĩciria gũtirĩ mũndũ gũkũ hihi ũngĩaga fridge na ĩkorwo ndarĩ nako nĩ arabanga gũkagũra ndĩtiguo fridge ndiendaga kũigwo hakuhĩ na rũthingo mũno mĩtigĩrie inji ta 4 twanyitana mĩtigĩrie inji kĩ inji 4 ta hau nĩgetha ĩgĩe ventilation njega ya gwĩka atĩa ya gũtuĩka efficient nĩgetha hote kwaga kũhũthĩra mwaki mũingĩ twanyita hau then reke twage gũtinda tũkĩhingũra mĩrango opening and closing okorwo nĩ ũraruga banga kĩrĩa ũkũruga ruta tũindo twaku tũraruga igĩrĩra handũ hinga fridge tia kũririkana nyanya nĩ ũraikĩtie fridge ũkahingũra ũkaruta nyama nĩ ũkũririkanĩte fridge ningĩ ũkahingũra ũkaruta at that maita marĩa ũhingũrĩte fridge ĩyo yambagĩria kĩanji rĩngĩ so ĩkaenda hapo kũnyua kĩ thitima mo then nĩtwagĩrĩire kũiga indo hehu fridge ndũkarutage ndũgatengũrage thaburia kĩndũ then ũtwarĩte free allow some time get cool down nĩtwanyitana tuahuga atĩ nĩ gũkoma tũrakoma reke tũikie fridge tũthiĩ toro ndĩtiguo allow it to cool nĩgetha fridge ĩyo yae gũteng'era for a long time then he kanyamũ mũndũ ũrĩa ũrenda kũgũra fridge right now nĩ wega wathiĩ kũgũra fridge ĩyo rĩ kana ũrĩa wĩ nayo rĩ tarora nĩ rated how many stars
okorwo ndĩkinyĩtie 5 star mahinda marĩa tũrĩ thaa ici yo ngwĩciria agire hũthĩke ta gathito handũ rora fridge rated 5 star na in Europe nĩ marahũthĩra standard ĩngĩ tũreta alphabets marahũthĩra A, B, C, D up to G. So no ũgerio nayo ũkarora nĩgetha ũkagũra the most efficient fridge nĩgetha tũnyihanyihie marĩa matũrigicĩirie. Next slide. Then twagĩrĩire tũririkane ona solar nĩkĩ nĩ alternative tweblaze solar harĩ kũhũthĩra thitima citũ. Ta rĩu nĩ mũraiguire kwandĩrĩrwo atĩ from 5 to 10 nĩ gũkorwo na rationing. Nĩ maiguĩte? Nĩ mũiguĩte ũguo? From 5 to 10 thirikari nĩ ĩraugire nĩ marĩhoragia thitima in some part of the country. It was gazetted on date 4 this November. There will be load shedding and power rationing from 5 p.m. to 10. Tini dauga niguo kwanĩrĩirwo. We wikaire hau start exploring option ya what next. Maybe solar nĩ egũkũhono. Wecirie kaũndũ kau. Niguo. Then mũndũ ũrĩhaga bill no ngũhe kaũndũ gaka. Mũndũ ũrarĩha bill tokens. Planaga kũrĩha. Okorwo nĩ ta token ka mweri rĩ. Geria ka mweri. Avoid kũgũra gathiko ithatũ. After gathira nĩkĩo kagũra kangĩ gathiko ithatũ. What happens na ũrĩa ũragũra token maita maingĩ noguo ũrarĩha transaction fee cia igũrũ. No ũkarĩha more taxes tondũ part of the bill nĩ tax. Koguo ũngĩhota gũplani ũrĩhage ka mweri the better. Nĩgetha ũnyihie kĩ cost yaku. Hau ndakwĩra. Rĩu tingĩ tũngĩka maũndũ maya mothe matũrigicĩirie. Ona harĩ watho thirikari yahĩtũkirie ya kũroraga mũndũ ũngĩkorwo na bill yaku nĩ ĩragũthĩnia mũno ĩta mũndũ wĩtagwo energy auditor akũrorere marĩa thitima yaku nĩ kĩrambata. Especially institutions aya me institution level na kwĩna high demand of power, it's good you invite expert metagwo energy auditors certified. No ngĩngora no ngũteithie tondũ certified energy manager no ngũteithie na ũhoro wa kũmenya nĩkĩ gĩtara thitima yaku irambata in your facility or in your institution or wherever. Thank you very much. I hope nĩ mwanyita kaũndũ na mũngĩenda gũthoma makĩria go the next slide. The last slide. No namba kana mũthiĩ ofici-inĩ itũ harĩa Thika Road no tũkũ advice more. Thank you very much na Ngai amũrathime. Hello. Nĩ twathoma maũndũ ma bata mũno marĩa maratũhutia o mũthenya ũhoro wĩgiĩ energy. Niĩ ndĩ beneficiary wa engineer Ndegwa. Nĩ andeithirie na ũndũ wa energy. Gwitũ tũhũthagĩra KPLC kĩrĩa backup hũthagĩra solar na nĩ ũhoro njiguaga ũngenetie mũno. Nĩ wega nĩ ũndũ wa hau twakinya tũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ wa kũgatha Ngai na indo iria atũrathimĩte nacio tũgĩtongorio nĩ Elder Ndegwa. Mwathani arogocwo. Ndĩ mwega ndĩ mũhonoku. Nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmenyerera. Mwathani arogocwo. Nĩ mahinda ma kũheana iheo citũ na nĩ wega deacons tũke nĩgetha tuoe ciondo nĩgetha tũheane iheo citũ. Deacons.
El Shaddai. Tuko na Mercy Basket. Tuanza pande hii. Tuanza pande hii. Kuleta sadaka. Tunakushukuru kwa wema wako, utukufu wote ni wako Baba. Pokea sifa e Mungu Baba. Wale wako na kwa M-Pesa, pokea sifa Mwenyezi Mungu. 856157. Mwenye utukufu wote, twakushukuru na twakusifu. Pokea sifa milele yote. Tafadhali. Wakuja simama na wale wako na tairi tafadhali wakuja. Okay, lekei tuhoe. Nitwagatha ritwa riaku Jehova Ngai ni undu wi Ngai mwega na Ngai mutugi ututugite na njira cia magegania o mundu njira itiganite na Mwathani tugoka thiini wa nyumba-ini yaku na iheo. Ngai witu twaguthaitha windikire Ngai witu guciamukira tuoka na iheo ici tari igongona Ngai witu tukwenda kwirutira nigetha Ngai witu twike Ngai witu wa gutuigua ono twike Ngai witu wa guturathima. Reke Mwathani iheo ici twarehe mbere-ini yaku Mwathani uciĩtĩkĩre Mũthamaki Ngai witu na itwĩke cia gũkinyĩra
ta mutarariko mwega Ngai witu ugukenia tucirutite thiini wa migunda itu tugaciruta kuria Ngai witu twandikitwo tugaciruta Ngai witu biacara-ini citu ona angi Ngai witu ni kuheo mahetwo Ngai witu ni aciari ao na mwathani Ngai witu magatuika Ngai witu akugaya kindu kimwe makarehe thiini wa nyumba-ini yaku mwathani mwega marathime Jehova Ngai no tuike Ngai witu wa kurathima migunda itu mawira maitu o haria mundu arutaga wira wake tikira guturathima na gutuika maundu mega twaririkana aria Ngai witu mwathani Jehova Ngai marutite gicunji kiao gia 10 ni gwathikira mathikiire watho waku muthamaki Ngai witu na riu mwathani tondu niwe wiraniire ati Ngai witu twakutira gicunji gia 10 ni uri tweheragiria memenyi ciothe na Ngai witu muthamaki Ngai witu tugatuika agutherema itikira Ngai witu kuona Ngai witu kwinyihia gwitu kwa ngoro citu na kwiheana kwa ngoro citu muthamaki Ngai witu na riu nigetha utuike wa guturathima na gutuika maundu mega urathime micii itu urathime Ngai witu indo citu migunda itu kuria turutaga wira ona Ngai witu kuria maundu maria twikorwo twikuhoya utuike wa gutuhe itikira mwathani gutuhe nitwahoya na twetikia ni waigua mahoya maya ritwa-ini ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen. Thank you. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte reka tũcoke kwĩharĩrĩria kũigua kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na gũthomerwo mathoma maitũ merĩ ithoma rĩa mbere nĩ 2 Samuel 24:10-24 tũgũthomerwo nĩ Nelson Mwangi alafu na ithoma rĩa kerĩ Romans chapter 12 verses 1-10 tũthomerwo nĩ David Mũrĩithi. Mwathani agocwo Bwana asifiwe nĩ tuonete rekei tũtwarane hamwe nayo ngoro ya Daudi nayo ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno ĩkĩigua ũũru arĩkia gũtara andũ ake nake Daudi agĩkĩra Jehova atĩrĩ nĩ njĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte no rĩrĩ rĩu we Jehova ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa niĩ ndungata yaku nĩgũkorwo nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi arokire gũkĩra rũcinĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra mũnabii ti Gadi ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ agĩkĩrwo atĩrĩ thiĩ warie na Daudi ũmwĩre atĩ Jehova oiga ũũ atĩrĩrĩ ngũkũigĩra mbere yaku maũndũ matatũ nawe wĩthurĩre ũmwe wamo nĩgetha ngwĩke ũguo tondũ ũcio Gadi agĩgĩthiĩ agĩkinya he Daudi akĩmũhe ũhoro ũcio akĩmũria atĩrĩ ũkwenda ũkorwo nĩ ng'aragu ya mĩaka 7 bũrũri ũyũ wothe kana urere thũ ciaku mĩeri 3 ũteng'eretio nĩcio ona kana hihi kũgĩe mĩthenya 3 ya mũrimũ mũũru bũrũri wothe wĩcirie wega ũmenye icokia rĩrĩa ngũcokeria ũrĩa ũndekirie nake Daudi agĩkĩra Gadi atĩrĩ hĩ ndĩ hairũ rĩu na rĩrĩ nĩ kaba tũgwe moko-inĩ ma Jehova nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno ndikagwe moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ tondũ ũcio Jehova agĩgĩtwarithĩria Isiraeli mũrimũ mũũru kuma o rũcinĩ rũu o nginya ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo nakuo kũu bũrũri ũcio kuma Dani o nginya
Birishiba gũgĩkua andũ 70,000 na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraika atambũrũkirie guoko gwake akororetie Jerusalemu nĩguo aroninde rĩ Jehova agĩkĩrĩra nĩ ũndũ wa ũru ũcio akĩĩra mũraika ũcio waninaga andũ atĩrĩ nĩ kũiganĩte rĩu girĩrĩria guoko gwaku nake mũraika ũcio wa Jehova akorirwo arĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebusi nake Daudi akĩaria na Jehova ona mũraika ũcio waninaga andũ akiuga atĩrĩ nĩnjĩhĩtie na nĩnjĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu no rĩrĩ andũ aya matirĩ na ng'ondu nĩ atĩa mekĩte ndagũthaitha ũreke guoko gwaku kũnjũkĩrĩre arĩ niĩ ona nyũmba ya baba nake Gadi agĩkinya he Daudi mũthenya oro ũcio akĩmwĩra atĩrĩ ambata ũgakĩre Jehova kĩgongona o kũu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebusi nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte ona ta ũrĩa Jehova athanĩte nake Arauna agĩcũthĩrĩria akĩona mũthamaki na ndungata ciake agĩthengerera hau arĩ nake Arauna akiuma na nja akĩinamĩrĩra mũthamaki agĩturumithia ũthiũ thĩ Arauna agĩkĩũria atĩrĩ nĩkĩ gĩatũma we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa ũke kũrĩ niĩ ndungata yaku nake Daudi akiuga atĩrĩ nĩ ngwenda kũgũra kũrĩ we kĩhuhĩro gĩkĩ kĩa ngano njakĩre Jehova kĩgongona ho nĩgetha mũrimũ ũyũ mũru ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ nake Arauna akĩĩra Daudi atĩrĩ mwathi wakwa mũthamaki nĩakĩoe arutĩre ho kĩrĩa gĩothe ekuona kĩagĩrĩire atĩrĩrĩ ng'ombe cia kũrutwo ihaki rĩa njino nĩcio ici nayo mĩnyamu ĩrĩa ĩhũraga ngano ona ĩrĩa yohaga ndegwa nĩyo ĩno ya gũtuĩka ngũ indo icio ciothe mũthamaki ũyũ rĩ niĩ Arauna nĩ ndakũhe we mũthamaki witũ ningĩ Arauna akĩĩra mũthamaki ũyũ Jehova Ngai waku arogwĩtĩkĩra 24 nĩyo ya kũrĩkia nake mũthamaki agĩkĩĩra Arauna atĩrĩ aca no rĩrĩ ti itherũ nĩ ngũgũra indo icio harĩ we o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino rĩtarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩrutĩire Daudi agĩkĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano ona ndegwa icio na sekeri 50 cia betha Ngai arathime ciugo ciake ndĩramũthomera njĩtagwo Nelson Mwangi Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka thĩinĩ wa Aroma 12 kwanjia 1 nginya 13 namba cia gũtara nĩ 1287 no tũtwarane tondũ wa maũndũ macio ariũ a ithe witũ rĩ ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio nĩguo mũhotage kwĩmenyerera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo namo no marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka o marĩa makinyanĩru kũna tondũ wa
wega uria ndakinyĩirwo nĩ Ngai rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩ atigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba o ũmwe, no taguo ithuĩ ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ rĩ, tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo, tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahe iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo rĩ, nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aũheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake wĩigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩerutanagĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, nĩerutanagĩrie ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro ũcio nĩaũrutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩaheanage na ũtaana, ũrĩa wathanaga nĩathane nakĩo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩekage maũndũ make ma tha o akenete. Wendani wanyu nĩũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga, ũndũ ũrĩa mũũru ũthũragei, naguo ũrĩa mwega mũkĩũrũmagie. Hakwendana na ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ rĩ, mũndũ nĩendage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya umandũ, na ha ũhoro wa gĩtĩo mũndũ nĩendage kaba ũrĩa ũngĩ atĩwo mbere yake. Ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩo rĩ, menyai gũkaũgũtarĩra, rekei ngoro cianyu ihĩahĩage thĩinĩ, na mũtungatagĩre Mwathani. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro, na hĩndĩ ya thĩna kiragĩrĩriai, nakuo kũhoya rĩ, rũmagĩrĩriai kũhoya na kĩo. 13 Teithagiai andũ arĩa amũre mabataro-inĩ mao, na mũtũũre mũgwatanaga ũgeni. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Njĩtagwo David Mũrĩithi na ndĩ mũhonoku. Thengio mũno nĩ tondũ wa gũtũthomera wega ũguo. Tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrĩrie ngoro citũ nĩ ũndũ wa kũigua kiugo na rwĩmbo namba 55. Rwĩmbo namba 55 nĩ njagĩte o kũraihu, tũine rwĩmbo rũrũ kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ. Nĩ njagĩte o kũraya, nĩ ngwĩrira rĩu igane na mawaganu, nĩ ngũinũka, nĩ ngũka harĩ we, ndigĩgũcaria.
Rekei tuhoe. Ngai witũ mwene tha, we wombire thĩ na igũrũ, we wathaga rũhuho na ũgatha mbura, ũgatha riũa na ũgatha mũndũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa tondũ tũkĩte tũng'arĩte tũrĩ ahũtu, tũkĩbatara kũigua mũgambo wa rĩu ithe witũ twakira, nĩgetha Ngai witũ andũ a maikare thĩ na niĩ ndigwo ndũgamĩte. Ndagĩka iria ũkũndũmĩra Ngai witũ tũroigua mũgambo waku, ũrotũma ngoro ici ikwĩrirĩrie ihonoke. Arĩa Ngai witũ mokĩte makuanĩtie mathĩna ma mĩaka mĩingĩ, ĩtĩkĩra kũheana kiugo kĩao nĩgetha mainũke mena hinya. Arĩa Ngai witũ mũthamaki marakũbatara mũno, ĩtĩkĩra kũmacerera. Arĩa mbarĩ ciao na angĩ marwarĩtie andũ ao, aria kiugo na nĩgetha matuĩke a kũhona. Rĩu ithuĩ witũ mũthamaki twerekereria guoko-inĩ gwaku, ũngĩenda Ngai witũ mũthamaki korwo wĩ hamwe na ithuĩ, Roho Mũtheru korwo wĩ hamwe na ithuĩ. Jesu nĩ tũragwĩta nĩgetha ũke ũtũtaũrĩre tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩnene. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtaũra mũtarĩ hamwe nake, na twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo mũthamaki witũ. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ndũng'ũ wa Nyongo kana Eliud, na ndĩ mũcirika wa kanitha ũyũ, na Kristo nĩ anjiguĩrĩire tha akĩhonokia, akĩnjĩta na agĩcoka akĩhe kĩheo gĩa kũhunjia. Na hĩndĩ ĩrĩa aheire kĩheo gĩa kũhunjia ngĩkena tondũ nĩ Ngai mwega. Agĩcoka akĩhe mũtumia enda wa Njirũ geithia andũ, mũtĩkĩona onake no wa Ngirũndi. Kristo mwana wa Ngai kana Ngai mwenewe nĩ endete mũndũ tondũ nĩ akenire hĩndĩ ĩrĩa ibuku rĩa kĩambĩrĩria riugaga aomba mũndũ, nĩ akenire mũno nĩ tondũ wa kũmba mũndũ. Bwana asifiwe. No mũndũ okaga akĩremagĩra Ngai, agĩcenjagia o mũthenya na kũrega gũtwarana na mataro ma Ngai. Mũndũ he hĩndĩ akinyaga agetũgĩria na akaneneha, akenenehia mũno. Na nĩkĩo tũrathoma ibuku rĩrĩ rĩa Thamũeli, tũkona David nĩ tondũ wa kũhũranĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ hĩndĩ ciothe Isiraeli mathiaga kũrũa, ngĩthoma kuma chapter 7 gũthiĩ nginya 23, tondũ hĩndĩ waheo kĩhunjio mũndũ ambagĩrĩria kũraihu. Ũkona mũthuri ũyũ gũtirĩ hĩndĩ atatĩaga Ngai. Nĩ metanaga ta Isiraeli makahoya, magathiĩ makahũra tũrũrĩrĩ tũu tũngĩ na magoka mena ũhotani. Ona hĩndĩ ĩmwe ndĩrathomire ndĩrakora atĩ hĩndĩ ĩmwe ithandũkũ rĩa Ngai rĩakuĩtwo rĩgatahwo, makĩhoya magĩthiĩ makĩrũĩrĩra na akĩhota kũrĩcokia. No mũthenya wa ũmũthĩ tũtirathoma ũhoro wa mũndũ waririkanĩte atĩ nĩ matwaranaga na Ngai. Tũrathoma mũndũ wakinyire handũ agĩĩta thigari ciake, agĩcicokanĩrĩria hamwe na agĩcira thiĩi mũgatare arĩa othe mena hinya nĩgetha ahote kuona hinya wakwa ũrĩa ũigana. Bwana asifiwe. Mahinda-inĩ mamwe mũndũ nĩ akinyaga hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnini nĩ wahoire Ngai witũ nĩgetha agakũhe mũciĩ, nĩ wahoire Ngai nĩgetha agakũhe mburoti, ona nĩ wahoire Ngai nĩgetha akũhe ngari ĩrĩa wĩnayo. No hakinya handũ ũkanjĩrĩria kuona atĩ nĩ hinya waku ũgũkinyĩtie hau. Bwana asifiwe. Na hau nĩho mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo kĩa arũme tũroka kũririkana atĩ hinya ũrĩa twĩ naguo nĩ ũratũma Ngai witũ tũmwagĩre handũ. Akĩagĩra handũ, na nĩho hĩndĩ ĩrĩa agĩire handũ akĩagĩra Ngai, na ũnyihanyihĩrie volume. Hĩndĩ ĩrĩa agire handũ hakuona Ngai, akĩona atarĩ andũ arĩa mena hinya. Tũronire gĩthurano kĩa kũrĩa Ũganda kĩratarirwo na thikũ igĩrĩ, andũ nĩ mũronire ũhoro ũcio? Tanzania batarirwo andũ igana 32, no ũyũ athiĩ gũtara mokire andũ 800,000 na rũrĩrĩ rũu rũngĩ rũgĩũka andũ 100,000 na mĩeri 3 na thikũ igĩrĩ. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kuga atĩa? Koguo na thigari ici ciaheo wĩra wa gũtarana, ciathiaga ikamba ikera Jona rũgama, ikamũrora ikaigwo ndagĩo nĩ gũtarwo. Koguo marĩ na wĩra mũnene wa mwĩtĩo na mathiĩ gũtarana. Bwana asifiwe. Nake Ngai witũ akĩrakara. Mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩroragia Ngai ũguo nĩ ta kuga atĩa? Hau nĩho rũrĩrĩ rwitũ rũkinyĩte. Hau nĩho tũkinyĩte ta andũ a Mũkũyũ.
hau niho tukinyite haleluya tukarega kuhe Ngai witu gitio Ngai iria ciothe iroka nicio turenda kwambararia Ngai ino eturaga ihoya gwati no nginya murati no korwo wihoi angikorwo igongona riaku ritire ho ni ukwenda wikire igongona no nginya murati no korwo wiho iyo ni Ngai irahoyo kia hinya Bwana asifiwe haleluya hindi ria kigongona kia Ngai kirarutwo kendaga mundu retigira Ngai haleluya ndungithiria ucio mwene giki ni kigongona kirarutwo kia hinya tariu muthenya wa muthi ni twihariirie kureherwo imwana nigetha ithie ikagimara igoka ciumite kuhii-ini ciri anake kana tiguo no riu we ndwihariirie mirati ni uri ukagira ciana ciaku nigetha ati utuike wi mundu rume kindianda gukwira ucio ni wana ni kaba ungiruta kigongona kia Jehova ona mbatina hota guthii kuhoya irua kuri mamawe ona gutwara kindu mwana ri uthii ukahoya irua no tigiti araheirwo koroko ni na gati iguru athii akahoya ki mahinda-ini mamwe ndireragwo atiriri kwina maundu matatu turabatara kugayania mahinda-ini ma umuthi turaiga atiriri ati kiria kingituma tweherie mundu uria wi giti-ini ni kura no mugikuyu gutiguo araiga mugikuyu aiga atiri kura citu ni nyingi haleluya kura citu ni ki handu Ngai oneka ugithie guikia kura ukaiga kura yaku ni Ngai watuma uthii ugaikie hindi ciothe undu wothe ureka ambagiriria na Ngai ciana igithie kurua ambagiriria na Ngai andu amwe hiko ciao Ngai arandirikanagia mambiririe na mahoya na makira Ngai mangikagacira ati ni magacokia ngatho ni magoka kumurehere kigongona kina cost ni mariganirwo riu ni mwitio na njeci na mburi nyingi no kigongona kia Ngai ndungirehe kindu Ngeitheri ucio muriganitie murio kinyiti ha uturika Bwana asifiwe mahinda-ini maria mundu wothe arega guteithia Ngai kaburoti kau uragurire ka 40 by 60 angikorwo ndunakaiga ni Ngai urakuheire ukiururia muru wa nyukwa hau Ngai athikagiriria muno hindi urathiurukia muru wa nyukwa muone 40 by 60 haria kinyite ni uraigire ni Ngai urakuheire kana uraigire ni itari kwihinga tu na mutumia kuria gatiga guteithia itikira kwa Ngai akorwe mbere nigetha uturanie na Ngai uyu okorwo ni kwaya tiga kuga ati we muini muno ni mugambo uhetwo ni Ngai uga ni Ngai ukuhotithitie haleluya kwaya mwathani agocwo Bwana asifiwe uhoro wa gwitotora niho tukinyite na muthuri o hindi ria tondu ari muthuri mugi akiona he handu moranitwo na Ngai ni mahinda maigana tuthiaga tugecokia mucemanio-ini tukaiga ni turanitwo na Ngai haleluya uguo wekirwo ni mwari wa nyukwa muru wa brother yaku ukimurehe indo ciaku igithira ndwacokire magomano-ini ma bara gwiciria kiria kiratumire haleluya Bwana asifiwe kai turugame tuine Ngai uyu wa kiroho Ngai uyu wa kiroho ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Ngai uyu wanyumbire ndimwendete Ngai uyu wa kiroho ndimwendete Ngai uyu wa kiroho ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Bwana asifiwe njukire kuga atiriri Ngai witu ni Ngai mwihokeku na ni mutheru he undu mwe Ngai ekundirikanagia njukirire 6 nyuma gukururie ngihoya Ngai anjuria atiriri tondu tukiri ndugu na Ngai uri wona mutungatiri ukuigamba ndamwira sadi ndaigua baya mutungate Heroda hwae ahonoki nio maigite nyumba ciao indo icio cia kunina andu niki kingituma tuhoyagire njohi guthira na ikwa andu mwa nyongo ni uranyita to ni radirodi guti kindu gitangiigwo gwake no kwa Heroda kanyua ukimwira ni bandi mukwamba guciranga umurie hadeithia na kikatigwo hwae mu kristiano gwake ni kukuigagwo bangi gwake ni kukuigagwo maundu ma guthira na sade haha kirehe gicunje gia 10 ndiehotago
wende wa Jesu nikwenda makomu bora harĩ andũ othe. Kĩũria gĩa kerĩ Ngai anjũria, hwaĩ mũciari ũmwe waciarire ndũng'ũ wa nyongo no nĩ arabatara gũcereherwo atumia 20 makamũhumbe nguo. Haleluya. Aciarĩte ciana 8 itingĩhota kũgũrĩra nyina nguo. Tũkathiĩ kĩrumi-inĩ. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ no gũthiĩ tũrathiĩ. Bwana asifiwe. Koguo angĩkorwo mũciari-inĩ waku we nĩwe ũrabatara kũmũhumba, tiga gũtinda ũgĩta andũ acio angĩ tondũ nĩwe wagũciarire. Haleluya. Bwana asifiwe. Ngeithĩri ũcio ũngĩ mwĩre wa nyongo ndarĩ na ũru, nĩ maũndũ marĩa ekwĩragĩrwo na gũkũ rũriĩ. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai witũ andirikania anjĩra atĩrĩrĩ, onawe wananemera. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩmwe Ngai witũ akĩndũma akĩnjĩra kwĩ mũtumia mũrwaru thiĩ ngamũhoere, na tondũ mũtumia ũcio nĩ twarĩ cira nake ngĩra Ngai ndigũthiĩ. Haleluya. Ngiuga ndigũthiĩ, na ndarega gũthiĩ ngĩoya ngari ndendagia iria. Hĩndĩ ĩyo mũgo nĩ aramenya. Ngĩthiĩ Rũirũ ngĩendia iria na ngĩcoka. Ndoka ngĩoya mwana ngĩanjĩria gũthaka nake, ndakwĩtwo ndahikania rĩu kũmwana ndamwĩkaga ũguo ũrĩa mũndũ athakagia mwana agĩkogotoka guoko. Reke mwana nyina ima na thĩinĩ akĩnjũria atĩ nĩ wĩra ũngĩ ũkwagĩte no mwana ũngĩ ona gũthakia. Mbareka njĩrĩria nyũmba. Tũkĩoya mwana tũgĩtwara thibitarĩ. Tũtigĩtie raini nĩgetha tũingĩre. Mwathani agĩnjĩra ti mwana mũrwaru, ũnjĩrire ndũgũthiĩ, either njũrage mwana ũyũ kana ũthiĩ. We ũngĩka atĩa? Niĩ ngĩkĩmũgera tũgĩkĩingĩra tondũ tũgĩkinyĩrio tũgĩthondekwo. Ndamatwara mũciĩ ngĩhanyũka kũrĩa ngũtũmĩtwo. Ndathi ndahoera ũcio ngĩrwo na hena mũtumia ũngĩ o kũu gũthiĩ kũhoera. Ngĩmũhoera. O ũrĩa tũrahoya nakuo ũrĩa noguo arahona. Ngĩrĩkia kũhũra thimũ ngĩũria mwana hanire akĩgũthaka arathaka. Bwana asifiwe. Mahinda-inĩ mamwe ngoro citũ nĩ ciũkaga ikahinyĩrĩrio tondũ wa ũremi witũ. Bara ya mĩrimũ ĩyo tuonaga gwitũ ti mĩrimũ, nĩ ũremi witũ. Ririkana kũrĩa Ngai aragũtũmire ũrarega. Haleluya. Geithi ũcio ũngĩ mũriganĩtwo mwĩre tũraria ũhoro wa ũremi. Na nĩ horo na mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ũthure maũndũ matatũ. Haleluya. Ngũrehere ng'aragu ĩnine mĩaka 7 gũkorwo kwĩna ng'aragu gũtarĩ kĩndũ kĩrarĩo. Ngũrehere thũ itũra ikũhanyũkagia. Rĩu we thũ yaku nĩ ĩmwe ũtũraga ũhanyũkanagia nayo. Kwanza ya mbere nĩ mũthuri waku ndakombane. Ũcio nĩguo ĩyo nĩ thũ ya mbere. Mahoya ma mbere nĩ ndakae gũkorwo nĩ akĩrĩte raini cia kũũra. Ĩyo nĩ thũ ya mbere. Ũngĩrekererio thũ ici irerwo ũtũre ũhanyũkanagia nacio. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ thũ. Haleluya. Mũthuri ũyũ akĩona handũ haha nĩ haritũ, haha tiho tũkũgera. Akiuga nĩ kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Nĩ mahinda-inĩ magana wanakinya mũico kaiga kaba kũgwa guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ mahinda maigana wanaona thĩna kaiga kaba kũrĩra kwa Ngai. Amwe moragĩra kwa ndwago. Nĩ ndĩkaga nĩ mũthiaga na gũkũ ikamba-inĩ na kũu kũndũ ũguo ũgathiĩ ũgacemania na kana kohetwo mũcibi kanyamũ haha na gakeo gatingĩruta. Atĩ nĩgetha ngai ciakũ itikage kũmũnona. Gũkũ kanitha-inĩ okorwo kwĩna andũ matũraga na tũkai tũu macurĩtie nginya nyũmba-inĩ ciao nĩgetha hĩndĩ ya thĩna wakinya gakamũteithagia. Icio nĩcio tũrerwo tweherie nĩgetha Jehova witũ tũhote kũmũrutĩra igongona rĩna thogora. Haleluya. Ndũrore ũcio ũngĩ mwĩre thogora. Rĩu ndĩrenda ũmũũrie atĩrĩ nĩkĩ wĩrĩgĩte kũheana kĩna thogora? Nĩ wega gũkĩũria ta njũrie nĩkĩ wĩrĩgĩte kũheana kĩna thogora? Bwana asifiwe. Ta rĩu handũ haha nĩ hanini, mũtura nĩ hanini. Mĩaka ĩngĩ gũka twendũ tũrabatara gũkorwo twĩ mũkũyũ, tũrabatara gũkorwo twĩna kanitha mwena ũrĩa, mwena ũyũ na gũkũ mwena ũyũ. Kanitha cigana? Nĩgetha tũhote gwakĩra Ngai kĩgongona kĩu nĩ amekwĩrutĩra. Nĩ amekwĩrutĩra. Nĩ ithuĩ kana tiguo? Tondũ arĩa marĩ kuo nĩ mahotire kũheana gũkũ kana tiguo? Ithuĩ na ithuĩ no tũhote kũheana indo citũ tũgĩe na kĩgongona kĩngĩ. Haleluya. Tondũ ndinaigua atĩrĩrĩ, he handũ wagĩrĩirwo nĩ kũrora. Mũndũ ũyũ narĩkia gwaka na kĩgongona nĩ gĩakirwo tondũ tũtirona harĩa manjĩria kana nĩ gĩakirwo ĩ.
kana we nĩ athire kũhoera kuga tiguo njiguaga nĩ mũriũ wokire kũrĩkia kĩgongona kĩrĩkũ koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũiga mũgũnda nĩgetha ũkagĩa na andũ a gũka kũrĩkĩrĩria ha tũtikanorio atĩrĩrĩ mahinda-inĩ macio marĩ mũkũinĩ mũtionaga gũgĩkũra haleluya nĩ mwĩ ciana citũ iratũria ciũria ũkamba kũrigwo tondũ rĩu ona wa Monica anjĩrire hĩndĩ ĩmwe okorwo nĩ hĩndĩ tũracia tũngĩ na thĩna mũno tondũ gũthomithia nyamũ ĩno tũtingĩhotana nayo haleluya Bwana asifiwe nĩ thogora ũrĩkũ ũrutĩte hĩndĩ ĩrĩa wagwa moko-inĩ ma Ngai nĩ thogora ũrĩkũ ũkũruta nĩ werĩte Ngai nĩ ũgeka ndwekire that is one Bwana asifiwe na makahĩndĩ wacaragia mũirĩtu ũcio gatuĩke mũtumia waku amwĩrie ma Ngai nĩ ngũkũhikia ma Ngai hikia Ngai agĩkorwo eho no mũthenya wa mũthĩ wa tarĩ ikũmbĩ kũu gwaku tindaga ũkĩnegena nĩ kũrĩa ararĩa mũthenya wa mũthĩ ũrĩa watirĩke nĩ warutĩte igongona rĩa kuga atĩrĩrĩ hau mũgũnda arekaga tũkome itũra rĩrĩ twagĩcaria ũrĩa no mũthenya wa mũthĩ no igua kiuga ndaramwenda ningĩ Ngai aroria atĩrĩrĩ nĩ igongona rĩrĩkũ tũkũmũrutĩra rĩna thogora Bwana asifiwe na kĩũria kĩu nĩkĩo tũrabatara kwĩyũria mwaka ũyũ tondũ tũtirabatara gũka kanitha tarĩ mũtugo tũkaingagĩra na mũrango ũrĩa okorwo warathimĩtwo na kanyamũ kani gũtirĩ kĩndũ kĩrongerereka tondũ rutaga kĩndũ gĩthogora haleluya Bwana asifiwe rĩu twĩna ciamani angĩkorwo kwĩna thogora ũngĩenda kũheana ũkorehe tondũ ciamani wamenie ho twĩna wa kanitha katiguo nĩgetha kanitha ũyũ kana Paris no mũramĩta Paris ĩtuĩke ya gũkũrania hamwe na ithuĩ kũrĩa ndĩratũmĩtwo kũhunjia ndĩramerire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ andũ anini na Timothy nyonaga tarĩ wa hĩndĩ ĩyo ya andũ anini ona ingĩmũtũmĩra ndangĩrakara hĩndĩ ĩrĩa twakagĩrĩria mahiga matatũ ũrĩa agatũnganĩria mwena ũyũ na ũkĩo igacemania ngũ cigana ngũ ithatũ tũgacoka tũgakinya nĩgetha tũme tũhutiaĩ na tari nĩ mũraririkana ũhoro ũcio arabu we mwaki ũcio maitũ akaumbĩka nĩgetha rũciũ ũgakorwo gĩakana gũtiarĩ kĩbiriti ndĩrenda kuga tũtiarĩ na kĩbiriti hĩndĩ ĩyo na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ DCT-inĩ citũ tũrabatara gũka na icinga iria tũraimbĩkire tũcemanie gũkũ DCT-inĩ erodena yake na wĩna gĩaku gũkũ twanjĩrĩrie gũtongia mwaki wa kĩroho haleluya no wona mwaki ũyũ wahora haleluya nĩkĩo tũraga ũhothaga ciringi 100 rĩmwe ndũrĩ wakĩra 50 na watũhothera 50 ũmĩhihinye ta rĩu ũngĩrora mbeca iria ciahothwo haha imwe hihinyĩtwo nginya ikaigaca tarora ta ĩno ĩgĩkũnjũrwo no nginya ĩrĩkaya ĩkũnjĩtwo maita matano tondũ rĩrĩ we meciria maku meciririe woka kũhe Ngai mũhinyĩrĩrĩku Bwana asifiwe ramũikia wa ngiri waya na thĩna tarora andũ aya erĩ ũyũ nĩ waigana ndegwa nĩgũgũthĩnĩka ũkĩhingũra hau nĩho tũrĩ na nĩ ciondo ici ciothe watua kũrehe mbeca ya kũhũthĩra Mwathani tiga gũtinda ũgĩkũnja mĩiki ũguo ĩhana mĩiki ũguo nĩgetha ĩngĩũke mũhuko no wamĩhihinya we kagũti gwa thigari iria mũhakana nacio na kũu 50 Bwana asifiwe tũngĩenda kũmenya district nĩ ĩkũrĩte nĩ mũheanĩre wanyu ona nginya ero ndũngĩenda kuona ero nda wĩna gĩkeno nĩ aiguaga district yake ĩkĩrwo rĩu ũguo na gũtirĩ na thĩna tondũ ũrĩa andũ maruti ngeithĩri ũcio ũngĩmũriganĩtie mwĩre rĩu we ũgũtanga Ngai nginya rĩ tondũ gĩkĩ nĩ gĩtango rĩu gĩkĩ kĩmwe gĩkĩ kĩa mũhothi Bwana asifiwe mahinda-inĩ marĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tũrabatara gũkũra kĩroho nĩ tũrabatara ũhonokio nĩ tũrabatara gũtwana na Ngai ũyũ Bwana asifiwe andũ a matwanaga na Ngai matirĩ kĩeha tondũ ona marĩkia gũtwana na Ngai kwĩna mĩcara ĩngĩ yonekaga no andũ a matarĩ thithi wa Ngai andũ nĩ kwĩna matarĩ thithi gũtirĩ kiugo atangĩrekia kwanza arathi kuona mũrwaru amwĩra cũcũ witũ arakorwo rĩrĩ ũguo arakua endo mũndũ gĩtanda-inĩ wathiĩ kuona mũndũ mũrwaru ndegwa guka witũ arakorwo rĩrĩ ũguo arakua koguo rĩu ũgeterera gĩkuũ ti ikwendaga gĩkuũ endaga andũ arĩa angĩ matũre Bwana asifiwe ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai ekũnjĩra hĩndĩ nyuma rũriĩ
Ugaka nĩ gathuri. Athuri Ngai anjĩrire mũtige wana na mwĩtĩo. Mwathi gũcerera aciari anyu. Ukamba gũikara thĩ ũkamwĩra kĩrĩa gĩatũma ũke. Nĩ ũrĩa mareka njĩrirwo niĩ ndiũĩ kana nĩguo atĩ makinya kũrĩ mũciari. Baba nĩ ngũkaga mathiko na haha ndaiga njoke. Na rĩu baba niĩ nyuma na ciringi ngiri cigĩrĩ mũrĩage agacoka agathiĩ. Mũndũ ũcio nĩ ekũrathimwo. Amba ũikare thĩ ona bici yugaga hĩndĩ tũraikarĩte thĩ. Tũigaga atĩa hĩndĩ tũraikarĩte thĩ sesoni katiguo registrar. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũrahĩtũki. No ũkorwo baba wanyu nĩ ekwenda gũkwĩrĩra he mburoti ĩkayore nyendaga ũthiĩ ũgacarie. No nĩ tondũ nĩ wahũthĩria aciari athi ũkĩona ta gũtarĩ kĩndũ marĩ ta maka nĩ marĩ kanyamu. Haleluya. Rũgama itoine rwĩmbo tũthiĩ thoma rĩa kerĩ. Jona tuinithie rwĩmbo rũkuhĩ. Newe gangai, newe gangai, newe gangai, newe gangai, wega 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 moino, newe gangai, wega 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 moino, newe gangai, buya ya sai, buya ya sai, buya ya sai, buya ya sai, buya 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 moino. Ithoma ritũ riuma Romans ĩrĩa ĩratũhe ũhoro wa wendo, ĩgatũhe ũrĩa Ngai witũ ũrĩa mũndũ akoragwo na ciĩga nyingĩ cia mwĩrĩ na kara gaka kangĩrwara gaka kanini nginya rũciũ nĩ rũmenyaga nĩ kũrware. Hwaĩ tũrarega kũmenyerera andũ acio angĩ, hwaĩ tũrarega gũkorwo twĩna wendo na andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe. Jesu aiga wendo nĩguo ũngĩtũma andũ arĩa angĩ matũũre. Enda mũndũ ũcio ũngĩ kaba we ũrege gũtĩĩka. Haleluya. Nĩ tũranyitana. Nguonaga atĩrĩrĩ, ũngĩrora mũtwe wĩna matũ ma kũigua, maitho nĩ makuona, kanua nĩ gakwaria na karĩe kana tiguo na mũmero. No rĩrĩ, ũguo noguo Kristo endaga kanitha ũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Atĩ magũrũ me marwaru, mũtwe nĩ mũrwaru. Hĩndĩ ĩrĩa diciti ng'ana ĩna thĩna tũgatuĩka andũ a kũmĩnyitĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio ena thĩna tũkamũnyitĩrĩra. Ndĩrenda kuuga atĩ atumia, wendani nĩ ũnyihanyĩte kũrĩ atumia kũrĩ athuri. Nĩo manjire njũke ndĩmũhunjĩrie rĩu ndĩrenda gũcoka mwena ũyũ ũngĩ. Tondũ mũthuri athiĩ ritaya kana abutwo, mũthuri ũcio nĩ ararĩa thĩna. No finally ũkaigua mũthuri ũcio nĩ arakuire. Nawe no kũnora ũkĩgũraga makari. Ndoka gũgũkania mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩai na wendo wa mũciĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndĩrahaicire matatũ ĩmwe. Mũtumia aroka araikara harĩa ndĩrarĩ. Na mũtumia ũcio Ngai arakũra harĩa Kimbo. Tũnakinya na haha aranjia arahũrĩrwo thimũ. No nĩ ndĩigua ũrĩa araiga, no nĩ ndĩigua ũrĩa araiga, no ndĩigua ũrĩa arerwo. Ndĩigua akiuga atĩrĩrĩ. Ndawa akamwe ndawa ĩyo ũraheire rĩu ndĩnaruta wĩra tondũ arakoma gĩtĩ-inĩ. Ari ũhoro wa gũkoma gĩtĩ-inĩ. Tũrathiĩ igatĩ rĩu ndĩrenda ũndehere ĩngĩ. Tiga rĩu ĩyo. Tiga ĩyo rĩu akoma gĩtĩ-inĩ ũthiĩ ũrehe ĩngĩ. Nĩngũhota kũmĩkĩra irio-inĩ nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. Nĩgetha aikare na kuo nenda kwĩmĩrĩra na kũu thĩinĩ. Arĩkia thimũ ndamwĩra nĩ ũikarire na mũhunjia mũndũ. Aba andũ aja ta hunjia mathiaga na matatũ. Bwana asifiwe. Ndamwa no ũcio ũrekererwo ndawa. Aja nĩ mũthuri wakwa ngiĩte biũ. Ndenda arite aikarage hau tondũ nĩ arombana. Ndamwĩra nĩ ũrabatara kũhonoka. Tũraririe kuma hadi na menya tũgĩkinya Nairobi. Ndenda kũũria atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana mũthenya wa ũmũthĩ maregete gũkorwo mena mũtũrĩre mwega nĩ tondũ waku gwĩciria ũrĩa ũgũkĩgia mũthuri ũcio na akĩiga kũrĩa kĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũciarĩte ciana cia ihĩĩ ciaku ũkenda ciĩkwo atĩa. Haleluya. Ndorera ũcio ũngĩmwĩra haha nĩ gũconoka. Angĩkorwo nĩ wetĩkĩrire kũhika no nginya athuri aya mamenyererwo. Tiga kũmahe icungi icio ciĩragwo niĩ ndiĩ kana nĩ ikĩheanagwo. Tiga gũtinda ũkĩgia na maũndũ manene. Wĩrekererie kwĩ Ngai na wendani ũcio tũrerwo nĩgetha mĩciĩ tũre nawe ũrathimwo. Ona ũngĩheo indo ici ciothe gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai na gũtũũra kwa Ngai. Tiga gũthiaga na atumia acio matarĩ mbuguĩro. Tiga gũtwaranaga na andũ acio matarĩ meciria acio matendaga Ngai witũ.
na aya muthuri kindu kiria kiega ni kuhonoka tondu andu aria mahonokaga ni magitagirwo mbara nyingi. Haleluya, Bwana asifiwe. O mundu hari ari athie kinye nigetha kiugo kia Ngai giture micii-ini itu nigetha tukuranire tondu riu ukona atiri atumia matigirwo maria ingi athuri nao no kunyiha mareka atia na ningi niwe weuragiire ndoka gukwira atiriri ushindwe katika jina ya Yesu tondu thamaki wa Ngai twititwo ithuothe hamwe na ciana citu na gutiri iguru twakinya kuo ndukaneterere macira macio wetagirira manene cira ukwanjiriria gucirira guku thi. Haleluya, Bwana asifiwe. Nigetha riri tuteithagie nginya onacio tuhete ite tumanyitagirire nigetha wega wa Ngai utuike wa gutuigana. Ngithie kurikiriria maundu matatu maria marabatara gukorwo tugika. Wa mbere ni wendani. Undu uria ungi wa keri ndirathomire hana ndikatu muri mwathoma kibao giki ni ndaikarire ha ndireciria ungithoma hana ni ukuona faith. Mundu wothe urenda gutwanaga na uhonokio wa Ngai no nginya akorwo na witikio kana tiguo. Ungiaga witikio thiini waku gutiri kundu urathii. Witikio faith yaku iha hope. Andu ingi mateire hope na aikara mucii tondu ati kwerirwo no nginya andu maikaranie. Nikio gutiri undu na ndungihurira muthuri ucio nguo ikara o muikaranie tuonage ta andu me hamwe na mwatiganire tene. Haleluya, Bwana asifiwe. Nigetha kigoco uhonokio wa Ngai utwarane no nginya ukorwo wina hope. Bwana asifiwe. Undu uria ungi turathomaga ni uyu wa matunda. He itunda ringirika thiini waku, he kindu kingirika thiini waku. Wahingura kanua ni siwa kanua tu nduru rathi ni kwaria tu waria. Ino nderaga andu angi ta ingithie kwa timu enyitirire murango njenda gutumira tuhunjetie nake muno enyitirire bure mwe kuria wa nyongo ndikio kwendaga nduri ndurabatara gukira hau ni wero ha ndungikira akinyitirire buremu. Andu ingi manyitirire buremu uguo ona andu menda kuingira uhonokio-ini wa Ngai matingiingira ni tondu waku. Ni uranyita buremu wenyitirira buremu-ini wa honokio. Andu maigana mutumia ura wa ngirudi uri tatuheaga kahinda ndungireka andu angi matonye okorwo ni kwa eno andu marora ndungireka andu matonye ni tondu wenyitirire buremu. Ukiuga rwimbo rũrĩragwo atĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ nding'ũri mwĩtagwo ndũ kwa Ngai gũtirĩ nding'ũri. Kwa Ngai nĩ andũ arĩa menyihagia na arĩa mena wendo. Rũgamai na magũrũ manyu nĩgetha tũhoe. Jona tuine rwĩmbo rwa mahoya nĩgetha tũhoe nigetha tuge Ngai witũ arotũrathima na nĩ tũrera andũ tũgĩthiĩ na mbere na kũina rwĩmbo rũu. He kamũtĩ tũrenda mũhande karetwo bitter leaf tondũ nĩ karateithia cancer, cukari na mĩrimũ ĩngĩ tondũ ũtagũkamenya nĩ egũtwĩra nĩgetha ũndũ ũcio wagĩrĩre. Tuine rwĩmbo rwa mahoya. Kĩndũ kĩega nĩ thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwata-inĩ mwene. Angĩkorwo ndũkwenda kũhoya na ithuĩ no umagĩre. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega gũtirĩ ta thakame ĩyo nĩkũiyũkia ngoro-inĩ nĩyo nĩyo rĩu no thakame ĩna bata ĩyo ya Jesũ noyo ĩngĩtũma one thĩinĩ wa ngoro. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega gũtirĩ ta thakame ĩyo nĩkũiyũkia ngoro-inĩ nĩyo nĩyo
chanjera nengo shigota kai otire ke no kega rotire tana kaneo neko yokiangora Igolo de tokaina, hallelujah. Igolo de tokaina, hallelujah. Igolo de tokaina, hallelujah. Tuinamite oguo twenda tuinamie maitho maitu tuone kuria twabatarite kurutira Ngai igongona rina thogora tutiarutire twirire mehia maitu kuria twihitie maundu maria Ngai witu agweta tuone ari ithui na tutige kuona acio angi. Ngai witu we ni wetite ndarabatara kirindi arabatara we itikira kwira Ngai witu akuohorithanie na mbari cianyu akuohorithanie na kundu ikirite kundu twitwarite na maguru maitu tukaga kuona utheri wa Ngai tukona ta tuiganire muno tukona ta tutongete muno tukona ta rithu twina ugi munene itikira kwira Ngai witu ni tondu Ngai witu wa mwira ndunera ndungu wa nyongo wera Ngai witu atuike wa gukuririkana atuike wa kuririkana nyumba ciaitu aririkane atumia aitu aririkane athuri aitu aririkane ciana citu aririkane kanitha wake wa mukuyu aririkane erodas aitu aturirikane na mutungatiri witu itikira kuhingura kanua gaku na agikorwo wi murwaru ni turagwita ha nigetha tuhoe hamwe nawe agikorwo hena kindu kirakugia kana undu ukwenda kuhoya ungire urenda kuhoerwo itikira guka nigetha tuge thakame yo ni njiganu no thakame yo anaweza Bwana anaweza kweli anaweza Bwana anaweza Bwana anaweza Bwana kweli anaponya kweli
iguru we wombire thĩ na iguru twagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩnene tawe Ngai witũ ngĩenda ũrotũgarũrĩra mĩtũrĩre itũ tũkwende makĩria ũrotũma twendane na tũtũre Ngai witũ tũgũcaragia kwĩna mĩrimũ ĩrĩa ĩrathamaka Ngai witũ ya cancer mĩrimũ ya cukari na mĩrimũ ya pressure mĩrimũ ya kũmenana na kũnyararana mĩrimũ ya kwaga kwĩhokana ĩtĩkĩra Ngai witũ mũthamaki kwaria kiugo naguo Ngai witũ kanitha wa thĩ ng'ima ũgĩe na hinya waku Baba bũrũri witũ nĩ tũitĩtwo thakame kwĩna magongona marutĩtwo igũrũ rĩa ciana citũ tuoka kũrĩrĩra kũrĩ we Ngai witũ ũtangĩaria kiugo bũrũri witũ ndũngĩhona ũkotũhonerie bũrũri ũkotũhonerie mĩciĩ itũ amwe Ngai witũ aciari itũ maratũra marĩraga nĩ tondũ wa njohi momora mĩgongona ĩno yothe ya njohi nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩagwo mĩciĩ itũ athuri na atumia nĩ maregete gũtĩana ciana kũragana atumia kũragwo airĩtu aitũ kũragwo anake aitũ kũragwo ũi Ngai witũ tuoneke tondũ nĩ tũrarĩra ũkotũcerere nĩgetha warie mũgambo ũmwe Baba ũcenjie mĩtũrĩre itũ ĩcenjie kanitha witũ Baba hinya waku ũtuĩke wa gũkwambararia nĩgetha tũkũrutĩre igongona rĩna thogora ĩtĩkĩra Ngai witũ tũkũnengere mĩtũrĩre itũ nĩgetha twĩrutĩre igongona rĩaku Ngai ũhonokio waku woneke thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai tuoka kuga Ngai witũ twĩ mweri wa 11 twahoya kĩrathimo kĩaguo Baba twahoya Dithemba kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we nĩgetha Ngai tũheane indo citũ nĩgetha arĩa mathĩnĩkĩte na arĩa ahũtu mone gĩa kũrĩa tuĩka wa gũtũtongia mĩhuko itũ tũtongie mũthamaki twarĩrĩrie Baba na nĩgetha Ngai witũ na ũtongoria wa kanitha ũyũ tuĩka wa gũtuĩka wega twahoya nĩ tũgũciarĩra maciaro maringanĩte nawe mũthamaki na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkia amen. Tumuhũrĩre makobi mangĩ mega nĩ wega Eliud nĩ tondũ wa gũkinyia ndũmĩrĩri ĩrĩa ũgũtũmĩtwo nao nĩ Ngai na tũrehoka ithuothe nĩ twarathimwo Ngai nĩ atuĩka wega nĩ twakinya mũico wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twarathimwo niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Geoffrey Maina wa Kĩromo ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa nyumĩte thĩinĩ wa Tumaini district ihinda rĩrĩ tũkũhoera tũrahoka twĩna cai harĩa nja tũhoere cai coke tuge kĩrathimo Ngai tũhoe Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twacokia ngatho o rĩngĩ na twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrathima nĩ wega nĩ tondũ wa mathaa macio mahinda macio watũhe gũkorwo twĩ hamwe tũkĩigua kiugo gĩaku rĩu twĩna cai ona kĩndũ gĩa kũrĩania tũharĩrĩirio twahoya ũtuĩke wa gũcirathima na nĩgetha ituĩke cia kwagĩrĩra mĩĩrĩ itũ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twacokia ngatho naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na ũngwatanĩro ya Roho Mũtheru roikara na ithuĩ na hingo ciothe amen amen. Praise team no mũtũhe rwĩmbo rwa gũcokia ibuku vestry Akinita nitaitika akinita nitaitika akinita nitaitika nitafanya kazi ya Bwana nitafanya kazi fanya kazi ya Bwana nitafanya kazi kazi ya Bwana nitafanya kazi kazi ya Bwana nitafanya
fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana.